Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩrĩ njera-inĩ nene ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ ya Lang'ata. Gũkũ ndĩracemania na Paris Jerry Fudi ũrĩa ũgathĩkĩtwo kĩoho kĩa gũtũra njera ũtũũro wake wothe. Nyumĩte Kiambu, Gĩthũngũri, ndokire njera 2009. Ndĩ gũkũ for the last 12 years, I've been here for 12 years. Ndiũĩ mũthenya wakwa wa kũinũka because I'm serving a life sentence but I'm hoping the best. It is not easy gũkorwo ũhetwo maisha tondũ most of the time nĩ ũiguaga wĩna stress, ũgakorwo ũkĩũria Ngai ciũria nyingĩ, ũgakorwo ũkĩona it's life in prison, you are stressed, some people even get depressed, but gũkũ nĩ tũkoragwo na counseling sessions, nĩ matũkansũraga na magatwĩra okay, they encourage us, magatwĩra gũkorwo we life in prison, it is not the end of your life, there is life after that. Arambĩrĩria na kũnjĩra ũthaka ũyũ wake ũhithĩte matarania ma meciria na ruo rũingĩ rwa ngoro. Ndikuga atĩ nĩ njiganĩire mũno gũkũ njera nĩ gũkorwo ndĩna makeups and so, nĩ harĩa ndĩheaga hinya ngĩmenyaga rũciũ rwakwa rwĩna Ngai na ũhoro wakwa wa rũciũ ndiũĩ, nĩ Ngai ũĩ, na no gũkĩa rũciũ ũigue nĩ ndainũka. Koguo o mũthenya nĩ nyendaga kwĩyenda na ngeĩkĩra hinya, ngethondeka, ngakorwo ndĩ mwega, at least ngakorwo ndĩna hinya. Ndĩ mũthaka na gũkũ nja, no rĩngĩ na kũu thĩinĩ ndĩna ma stress. Arauga tiga nĩ njera, mũtũrĩre wake nĩ ũngĩgacĩrĩte mũno arĩ nja wa njera. Ũritũ wa njera niĩ ingĩra andũ mũtikanende gũka njera tondũ njera nĩ kũndũ kũru mũno. Nĩ ũseparĩtagwo na ciana ciaku, ũgaseparĩtwo na aciari aku, ũgaseparĩtwo nginya na mũthuri waku. Ũgoka gũkũ njera, woka gũkũ njera andũ othe magagũtiganĩria, ũgakora mũthuri waku nĩ ahikanirie, ũgakora maũndũ maku arĩ namo mabiacara, tondũ andũ arĩa watigire mabiacara matiamenyaga kũrĩa warutaga mbeca ta icio cia kũiga biacara, ũgakora nĩ mathũkirie mabiacara maku. Koguo niĩ ingĩra andũ gũkũ njera ti kũndũ kwega, nĩ kũndũ kũru biũ, na mũndũ ndakagerie gwĩka ihĩtia gũka gũkũ njera. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũtũrĩre wakwa na ngĩigua ndĩ so down, tondũ niĩ ndarĩ breadwinner thĩinĩ wa bamĩrĩ witũ. I'm the first born in my family of six. Nĩ niĩ ndateithagia mami witũ, na kuma ndanyitwo mami witũ akĩnyitwo nĩ stress nyingĩ mũno, akĩrwara ulcers. Cũcũ witũ akĩona indo ciakwa nĩ ciainũkio, akĩrwara pressure, agĩkua. Nĩ ndamwendete mũno, rĩu maũndũ makwa magĩthũka na maingĩ mũno. Paris Jerry ndohetwo njera gũtũra gũkũ arĩ woika, aca, ohetwo na mũtumia mũrata wake. Aya mathitangĩirwo ihĩtia rĩa ũragani. Niĩ ndokire gũkũ nĩ na murder case, nda infobirwo nĩ murder case nĩ mũrata wakwa kũnjĩra oya mbeca ũtware handũ fulani, ona okorwo ndanjĩrĩte mbeca icio ciarĩ ciake, but later ngĩmenya mbeca icio ciarĩ cia andũ a kũrĩha andũ arĩa moraganĩte. Rĩu niĩ ndanyitirwo nĩ gũkorwo rĩrĩa ndaneirwo mbeca icio ndiathire borithi kuga haha hena mbeca ndaneo nĩ cia mauaji na ndaneo ndware. Of which gũtirĩ kĩndũ ndangĩinire ona kĩ, tondũ ndiarĩ wĩra-inĩ ũcio, tondũ gũtirĩ kĩndũ ndaheirwo na ciringi ĩmwe. Gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũingĩra njera. Ngucanio ya mũthuri na mũtumia ĩgĩkuruhania mũirĩtu wa wĩra nake Jerry eta mũrata wa mũtumia ũyũ. Cira ũcio warĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Kariobangi South Civil Servants. Twĩna my accused gũkũ etagwo Helena Nyambura, arĩ mũtumia wa mũthuri ũcio. Na rĩu rĩrĩa makoretwo na relationship na mũthuri ũcio, nĩ mandĩkire mũirĩtu wa wĩra wĩtagwo Eunice Nyawĩra. Na rĩrĩa mandĩkire mũirĩtu ũcio wao wĩtagwo Eunice Nyawĩra nĩ makorirwo na relationship na mũthuri ũyũ wa my friend ũyũ twĩnake gũkũ wĩtagwo Nyambura, na magĩkorwo magĩpush nake o ihinda inene ta rĩa mĩaka ĩrĩ. Na baadaye nĩmacokire makĩoana biũ, na mũthuri ũyũ agĩthama kwa mũrata ũyũ wakwa tũkoragwo nake gũkũ, na agĩthiĩ gũikara na mũirĩtu ũcio wake wa wĩra etagwo Eunice Nyawĩra. Na rĩrĩa mathire mũtumia ũyũ mũrata wakwa nĩ aiguire ngoro yake ũru mũno, na agĩũka akĩnjĩra rĩu niĩ nĩ ndatigwo. Niĩ advice ĩrĩa ndaheire mũrata ũcio wakwa eta mũrata wakwa ndamwĩrire, ũguo ona nĩ wega rekeke, ũguo ona nĩ wega.
no akinjira o muthenya ni anjiraga ngoro yake ni raigwa editu ni undu wa muiritu ucio wa wira gukoro ni aroire muthuri wake ona kaba muthuri wake angiroirwo ni mundu ungi utamui toni abiria gukoro na matharao mari na ngari igere KBE na KAS no ri muhiki ucio wetagwo nyawira kaiga wende guthi na ngari yo nguru KAS arithiaga na KBE tondu we ni gacungwa nake mutumia mukuru athiage na KAS riu turi atumia ni tukoragwo na kindu gitagwo weiru na mutumia murata waku agikorwo na kiundu kiu gya gukorwo ena that bitterness tondu nginya muthuri wake ndathiaga gwake maikaraga ihinda inene ni magiire kana ndi uria getagwo anyway getagwo Sheila ni ndaririkana na maikaraga ku Kariobangi civil servant ona nino ku ni ndaikaraga no ugufangirwo kuragwo na mifango igukinyanirio atia ri muthenya umwe munatoi wakwa witagwo Helena ni anjirire nie ndirona gugithii wega na nie ndireciria uria ingiuragithia mutumio witagwo Nyawira kimwira ngai kuraga riu na nie nginya thi nyonaga ngukwigithinjwo ngai gwaguo ya ugwika atia akeje ani ni gumenya uria ngwika accused wakwa ni mundu wa gukira ona ndungiuga ona ni uyu uhoro wa giko kiu agigikira nie kwi ona Friday akihurira thimu akinjira Jerry ngora saruni hetagwo mwarimu ngimukora saruni ngimuria urenda atia akinjira arenda kunduma handu ngimuria akinjira hena handu gathima ndingimwira atiri handu ngathi akinjira ni akanduma handu hetagwo Keno Makutano Makutano Muranga Thika akinduma akinengera mbeca akinjira ni amanete mbeca mbere no iria nengerire nie ngue ciari ngiri bote no he mbeca amanete mbere ngikua ciringi ngiri bote ngithiĩ na ngari ngĩkinya Keno Makutano makĩingĩra ngari-inĩ ngĩmanengera mbeca na makiuma it was 2009 no 2009 ya ngĩmanengera mbeca na niĩ ngĩhũndũra ngari ngĩmera niĩ ndamũnengera mbeca na niĩ nĩ ndakinya makĩgayana they were three makĩgayana othe makĩnjĩra ndĩmakinyie kũndũ gwĩtagwo Mũtithi Mũtithi uko Mũrang'a yarĩ ya mũrata wakwa yarĩ ngari ya mũrata wakwa ngĩmakinyia hau manjĩraga Mũtithi nĩ nakũu kũndũ gĩcagi-inĩ niĩ ngĩmakinyia na ngĩcoka no makĩnjĩra atĩrĩ Jerry reke tũgwĩkĩrĩre ngari maguta ma ngiri igĩrĩ in fact ona tini matianeire mbeca icio na moko marĩhire petrol station yarĩ hau ya Kobil magĩkĩra ngari maguta niĩ ngĩcoka Nairobi tũikarĩte kĩndũ ta mĩeri ĩtatũ after the incident Helena ũyũ mũrata wakwa akĩnyitwo ngwĩciria ndiũĩ I don't know what happened no nĩ ta I don't know ndimenyaga anyway ndihotaga kwerewa tondũ ndarĩ ahingũrĩra ngoro akanjĩra nĩ atĩa gwathire no nĩwe wa confessire akĩra mũthuri wake niĩ nĩ ndetĩkĩra niĩ nĩ ndeka gĩko gĩkĩ tondũ thakame ya mũndũ ndĩũraga ta ya nyamũ nĩ niĩ ndeka gĩko gĩkĩ na ndeka nĩ ũndũ wa so and so ona angĩkorwo mũtumia ũyũ mohetwo hamwe na Jerry nĩ araregire kwaranĩria na niĩ ngero ĩrĩa ĩgũbangwo na gũkinyanĩrio nĩ arĩa mekũheo wĩra ũyũ wa ũragani nĩ ya gũtua ndama mabangire kũraga mũtumia ũyũ ũkũhikio thutha wa gũtuĩka mũirĩtu wa kũruta wĩra wa nyũmba no ihinda rĩa ngero ya ũragani mũtumia ũyũ ndekuonekana na mwana wake nĩwe ũkũragwo haiyaĩ ndacoka gũkũ Nairobi ngĩkoma mũthenya ũcio ndakomire the following day ngĩrora news ngĩona nĩ kuoragwo mũndũ no hau hakuhĩ nani ngĩhũrĩra Helena mũrata wakwa ngĩmwĩra hĩ karĩ atĩa gwathiĩ akĩnjĩra ũguo ona nĩguo gwathiĩ tondũ marĩ morage Nyawira no makinya brother nĩ brother ciake nĩ brother cia accused wakwa twĩ nao rĩrĩa makinyire nyũmba ĩ makorire Nyawira ndarĩ kuo koguo mathire magĩkora mũirĩtu wa wĩra makĩrugĩrwo cai magĩtritwo wega makĩrugĩrwo nginya ranji o metereire no metereire Nyawira oke nĩguo mamũrage no rĩrĩa magire Nyawira moragire mwana ũrĩa maciarĩte na Kamau mũhiki ũcio na nĩ marĩaga kiapo atĩ mathiĩ handũ no mũhaka maite thakame tamenya arĩa mekũhutania na ngero ĩno ya ũnyamũ nĩ ariũ a nyina hamwe na mũndũ wa bamĩrĩ ya mũtumia ũyũ mohetwo hamwe na Paris Jerry nĩ brother si accused wakwo twĩnake gũkũ nĩo marĩ hau meka mĩtĩ rĩrĩa mathire kũraga marĩ andũ atatũ
he mundu wetagwo Kenneth Murithi na Jeffrey Njuguna no ngi wetagwo Anderson. Anderson ni yorire no Kenneth na Njuguna ni manyitirwo me kamiti. Yeah. No Kenneth ni akonfesire na kiuga niwe woraga. Yeah. No Njuguna ndari yetikira. Ucio Jeffrey Njuguna ni brother yake Lil, Lil brother no Kenneth Murithi ni cousin yake ni wa fafa. Ni wa idol fafa munini something like that. Tutire related kwao ni Muranga na gwito ni Kiambu. Tutire related Helena no we wari murata wakwa oguko Nairobi. Niarahe andu mukana na njira ciothe withema gukuruhanio ngero-ini cia uitangi wa thakame na kuringana nake riri ni ihinda riega ria gutherera andu a nyumba yake na arata uria gwathire na mbere arekerwo ndamenyaga ugwati uria ukumuma na thutha. Udusio, it was very touching na ngiigua ngiraga iandekere in a deep way tondu undu ucio ni ndaiguire ni wahutia ngoro yakwa na njira ya magegania ni gukorwo ni ndahusikire no ndi ngari-ini ni ndaiguaga atiriri ka instinct kanjiraga atiri kana mbeca ici ndicitware borithi buruburu njugei ni cia andu aria maroraganire no riu thamirie ngigiuka ati na to ni murata wakwa ireke ndige kuga no ngona ko ndabuatire thamiri ya mbere ndinjiri giikaro giki I tondu maigite korwo ni ndathire ngitwara ndinjiri giikaro giki tondu wira ucio wothe warutirwo gutirĩ kĩndũ ndaheirwo ona ciringi ĩmwe koguo niĩ ndiarĩ wĩra ona Ngai nĩoĩ nĩ rigretaga I do regret ingĩenda kwĩra andũ aitũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ gũkũ njera ihinda inene onokorwo nĩ ndahucĩkire na maũndũ mau na nĩ nderire Ngai endekere onao nĩ ndĩrahoya mandekere tondũ gũkorwo wĩ njera nĩni wa mbere gũkorwo ndĩ njera thĩinĩ wa gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ njera niĩ gwitũ gwacibũ hakoragwo arĩ hau na borithi no hau na niĩ ndirĩ ndathiĩ nginya gwacibũ kana ngathiĩ borithi anyway ndirĩ ndakorwo nginya ndĩna ihĩtia ndarĩ na wĩra wakwa mwega ndendagia nguo ndiagaga kĩrĩa gĩothe ndendaga Ngai nĩ andathimĩte ingĩra mũndũ wothe ũrĩa ũraheo wĩra wa gũthiĩ kũũraga kana kũhũthĩka athi akorage ndakorage mũndũ tondũ Ngai nĩwe watũmbire na nĩwe wagĩrĩire nĩ kuoya mĩoyo itũ mũndũ ndakagerie kũũraga tondũ njera ti kũndũ kwega njera nĩ kũndũ kũũru na kĩũndũ kĩu gĩa kũũraga meciria-inĩ maku gĩtikumaga no nĩ ũhoyaga mũhera kwĩ Ngai from the deep of your, from the bottom of your heart na Ngai agakũrekera na aratwĩra atũrekera we ti mũndũ atĩ nĩ aikaraga akĩririkanaga na tondũ mũtumia ũyũ nĩ araregire kwaria na ithuĩ mwĩranaga atĩa nake mwĩ gũkũ njera ndiũĩ no nĩ anjĩrire nĩ aririe na mũhiki ũcio tondũ nĩ tũratũmire petition petition nĩ yakuga nĩ twĩtĩkĩrĩte nĩ twekire gĩko kĩu tondũ we've been here for the last 12 years na rĩu mũndũ aratũma petition ĩyo na aratũma petition ĩyo ta niĩ my role was very minor nĩ wona o gũthiĩ gũtwara mbeca nĩ wona koguo niĩ ona ingĩheo mĩaka 15 na akĩaheo 15 ũrĩa woragire na akĩaheo 20 ona ũrĩa woragire nĩ etĩkĩrĩte niĩ ngamanĩte 200,000 mbere no ndetĩkagĩra gũthereria biũ no mbia iria ndanairwo cia mũico ciarĩ 40 Kamau nĩ twaririe nake ona rĩrĩa tũkoretwo tũgĩkũ njera nĩ akoretwo agĩũka gũtuona e South Africa e US thaa ici nĩ athire US nĩ twamũhoire mũhera twĩ police station na akiuga ndarenda cira ona nĩ endaga kũ withdraw cira no gũgĩtuĩka ndangĩhota kũ withdraw cira ũcio tondũ cira ũcio nĩ wa thirikari matiganire nake no njiguaga akoragwo Kayole no nake nĩ twaririe nake na tũkĩmũhoya mũhera na akiuga nĩ atũrekera njetagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera nene ya atumia ya Rang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi.